Borithi kuma ceceni-inĩ yake no maabitha wathani wa matura unyitanĩrire na atongoria na mũingĩ wa itura rĩa Kaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mahithũkĩtie njohi cia magendo itanyihiire muigana wa ciringi 100,000. Kuringana na dio wa division ya Kimorori niwe Julius Karisakambe ni ati makunyirwo ni muingi wa itura riri he muhuri wa biacara uratwarithia na mbere uthondeki wa njohi ya magendo thiini wa mucii wa guikarwo na nirio mahiukire kuo. We have received a tip off from the general public that there was something which was going on in one of the residence of someone whose name we are yet to identify. Na thutha wa gwikinya mucini uyu njohi ino makorire thondeketwo ĩ mĩthemba ĩrĩ ĩngĩyuma njĩkĩre cuba-inĩ ĩringĩtio na ĩrĩa ĩngĩyuma mĩtũngi-inĩ ĩtarĩ ninge, macini ya gũkunĩka nyota cuba-inĩ, itambaya cia gũcunga njohi gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria maabitha ya borithi mahithũkirie. On reaching at the scene, we saw that there's someone who is making or who is brewing alcohol that is a counterfeit. Karisakambe arutĩire mũkana ene nyũmba cia gũikarwo gũthuthuragia na kinya rĩa marakomborithia nyũmba, akiuga mũngũrũrio wa kũrana njohi cia magendo nĩ itakinyanĩire ikĩro no gũthiĩ na mbere makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. When you are renting your house, ensure that what those people, the activities, what they are going to do in those houses, because this is a residential house and it is very hard to go every residential to search. Njohi ĩno ĩhithũkirio ndiuma na mũhũri wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩri wa indo nĩruo rwa KEBS kana rwa ũngania wa magoti rwa KRA, no mũthondeki wa njohi ĩno akoretwo akĩhũthĩra marĩtwa ma njohi iria ciũĩkaine bũrũri-inĩ. No any sticker for KRA or KBS. And that is the thing that we are worried about. Ihinda-inĩ rĩu Kambi nĩ ahete mũkana arĩa makoretwo magĩthondeka njohi itakinyanĩire ikĩro, akĩmoria matigane na thũgũrĩ ĩno ya njohi ya magendo makĩria location-inĩ ĩno ya magendo. We shall deal with all illicit brews, not only here in Kimorori but all parts of Kenya. And we have started. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Gĩtonga Mũrũngi acakaĩte kuongereka kwa wendia wa njohi cia ibango na bangi matũra-inĩ. Mambo ya pombe haramu na madawa ya kulevya yamekita mizizi kwenye hii sub-county, na tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hii shida tumeweza kutatua. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.